Niuracaria aria megũgũthathaiya na manaro ndahoya ngorwo niuracaria aria megũgũthathaiya na manaro ndahoya ngorwo amukira ngeithi mwiroko mwende wa ceceni ya Iko TV na mwiroko mwende wa tafarira ya Kimera kia Muhoko nditagwo Fred Kahura kana muri wa Wangui na Kahura makiria mothe Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa ngaigwa ngenete muno ni ndwa kumenyera kiume kigima na akahe kanya oro ringi njuge Germany na njuge nyitane nawe thini wa tafarira ya Kimera kia Muhoko akajihoka tafarira no ringi ni na ni ngumo no goci na kuriwe na ni ngaigwa atiri otogwo Pesh Mushiri akora gitwamberia rwimbo rwake ati Jehova ni uracaria aria megũgũthathaiya na manaroho nie nani ndaigotake ndakuhoya tu magitaranirio na nie ngorwo ho koguo muroko mwende Iko TV ndiamenya meriri ya ngoro yaku ni mariko ndiamenya ni mariko mainamitie ngoro yaku nginya ukona kai muturire waku wa kana ritho riaku ria ukorwo ukimatha Ngai kai muranitwo no riri kaba gukore ukimuthathaiya na gatagati-ini ga kumuthathaiya auke akuringire kiama giaku tiga kunegena ringi cokerie Ngai ngatho ni ndoka makiria mothe Ngai cokerie Ngai witu ngatho na ngagucokeria we o hari uri nayo hoagia tafarira Kimera kia Muhoko ngamenya toro uguo it has taken guoko kwa Ngai gukorwo tugikinyaniria muthenya wa umuthi kimi giaku gikoretwo kihana ate nie giakwa Kristo ni amenyereire makiria mothe ni ngwiraga ando makihoya maundu maingi ni ha undu umwe theithanaga kana he hari ngari hatuma ndaihere hiho na ni hariku ate akahe mugambo wa gwatuma njuke Germany nawe tondu wira wakwa no akumemereke na mimero ingikiura kana ngoro ndina homa ndigikorwo ndiri haha ingiko nyambe njiki no tondu wa wendi wake akamenyerera na akahe mihumu ringi na akahe thauti oro ringi akathutukania ni kurite gukagĩa na homa ona andu ingi ngamenya ni me mathibitari ona ngamenya ati ti mbirira kana ti gaburi ciurite ti mocarĩ cihurĩte no nĩ ũndũ wa tha ciake gũtũma niĩ nawe tũkorwo tũrĩ ha mũthenya ũmũthĩ no ũkorwo ũgereire maũndũ maritũ kiumia kĩu no ũkorwo hihi ũrarĩ na cira no ũkorwo hihi nĩwahingĩirwo nyũmba no ũkorwo hihi nĩ ndwari no ũkorwo hihi nĩ mbiru no ũkorwo hihi nĩ gũtumanwo nĩ nduma ya mũtũrĩre no ũkorwo hihi nĩ wĩra no rĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai arega kũnina mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩrĩa gĩtũmĩte ndũkae gũthira kĩrĩa gĩtũmĩte ũtige gwĩtwo mũtigaire kana mwendwanĩire nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Ngai arĩ na bata nawe na ndarakũgereria macio nĩgetha akorwo hihi agĩkenda gũkũnina akũgereria macio nĩgetha ũkorwo wĩna wĩira na areka mau mothe nigetha we mwene egocithie utanamba kuona kana gukunina ndukiamba wone uria ndagwika nawe muturire waku na nigetha hihi ndari ukite we no kwa ugiuka thini wa cene Iko TV njetiri Kahura ndina wira na wira uyu nigu ndenda andu maigue tondu ni ma Ngai ni ekaga guthoma ni tuthomaga tukaigua uria kagira Elisha tukaigua uria kagira Elijah tukaigua uria kagira mutumia uria mari na kana gake makinyite muthia tukaigua uria aringire ciama maundu mau mothe no riri wira uyu tuhotaga kukindira nawe maria kugereirie muthenya wa umwe tondu tugithoma andu aria mahau mandiko-ini na ukorwo gutire mundu uringithanitio nake guku thi ukona andu hena gatithio no ekaga macio mothe nigetha ugithoma uhoro wa Job ukaigua nginya Job ati ibuku ria gitwe kwandikwo muthenya wa umwe ta wiyurite riri muthenya wa umwe Biblia gitwe kwandikwo no wiyonere ga verse ni undu wa maria ugereire no ukorwo hihi wi Job no ukorwo hihi wi Johana no korwo hihi Esther ati muiritu Vashiti onetia acokire nake Ngai akiringa kana akituma aricognize na muthamaki o ati mwitio wa mundu no atumire mundu ungi nake aikaranie hamwe na muthamaki na hubwo mathaga ma queen komoroko modo Iko TV ndukae gukorwo gikwa ngoro Jesu ni areka undu ungi mweru Ngai kunyitoka ndio tafarire no na ngaigua ngenete muno tafarira no igokagira o muthenya wa kiumia wona wakerekani na muhunjia waku mwarikia kunengera Ngai irio ciake ari cio kigoco warikia kuhunjirio na ni goka gathi na mbere na haria muhunjia tigeirie goka kuhe wira wa aria Ngai agereirie na aria anjihokeire muthenya muthi konde acokeria gatagati-ini ka maundu mothe acokeria Ngai ngatho to ne anjihokeire mugeni ungi uria ndiramenya ati ari na undu ni undu waku na ari na undu mweru na ari na kigo kia muturire waku we ukinyita muthia koguo utanamba kuoya
dawe origetie nigetha ukorwo kinyua nigetha ukorwo kinina we wohete kiana ati nigetha ukorwo kiura utanamba gwika ogwo ndaguthaitha na ndakuhoya wambe unyitire nanie thiini wa tafari na kimera kia muhoko na ndiramenya tukiinikireria indo icio ciothe no gucicokia uge kaba njiterere Ngai bereda reke nyambe nyite mugeni wakwa ugeni karata my sister mwega na ndimurathime Jesu ni mwathani amen mwathani gosho amen ngakena muno no kuona muthenya uyu Ngai areke gutogimithania thiini wa tafari na kimera kia muhoko ukuhoya Ngai gwendekite muno ne ukorwo ngikunyita ugeni thi wa tafari reno wa mbere we ndungata ya Ngai wa kere we muini wa gatatu we mundu uria Ngai agereirie na thutha kumugereria wina wira hindi yo ndwari naguo no muthenya wa muthi winaguo tondu ni maniekite niguo gukuhe korwo kugeithia murori umure maritwa maku na nitha tukorwo tukiambia tafari no akimera kia muhoko idane yaku thank you Mr. Kahura mwiroreri mwega wa Gikuyu TV ni kunyihadira nyiha mbere ya Ngai na ngacokia ngatho ni undu wa ihinda riu woete nigetha tunyitanire hamwe nawe turathimwo tumaniririe na tukorwo tugithie rugendo handu hamwe nie nditaga Sarah Favor na nigenaga muno ni gukorwo ndemuira wale marathie matuini visa ya matuini tia kwirirwo ni tondu I'm certain denayo tondu tungirora uhoro wa uhonokio salvation tumitaga personal niwe umenye haria murathie na mwathani ne kumagaria umagaritie andu kana nuora matongoria guthie muci wa matuini ndeguko Gikuyu TV njukire nigetha muthenya wa umuthi tumenye maundu maria tugeragerio nigetha rucio rwitu tukahota kurugama na mundu ungi ni tondu we niwe hota kuohwo bandage ni ukuhota kuoha mundu ucio ungi na nikio ndiraigwa ndimukenu na nganyiha ngamenya gukorwo haha ni privilege kuma na matuini na ni undu ucio ri gwenda tukiuma haha tukorwo tu rumeti ati behind every scar there is a star amen na kwoguo maundu macio ragera ri ti punishment ne thahabu utwekete kwoguo nie nguga njitagwo Sarah Muthoni wa Mburu na aka Sarah Favor na njiarirwo mwena wa Thika kundu gwitagwo Kamwangi itura ria Gatei baba etagwo Joseph Buruguo director wa Joyland Academy na mami etagwo Jane wa Maitha wa Mburu eta manager wa cukuru ucio kwoguo ndi haha ndina ciari physical na ndina ciari spiritual na tugithie na mbere ni tukimenyaga mau mangi ni tondu ni kwanjiriria turanjiriria na nikio twiga twarie maundu maya nigetha twire Ngai athie mbere yitu as the Bible says that when we speak we open our mouth the Holy Ghost fill us kogwo tukwenda nigetha maundu maria tukwaria nie nawe ri makorwo matongoretio ni roho wa Ngai na nikio twiga tuguthie na mbere twire Ngai atuthie mbere twambe tucokie ngatho amen thank you muno Sarah Favor na ngoda tombe tucokie Ngai ngatho ucio watu hekamwekaga gatondu to nginya go tugareka tombe tumucokie ngatho awa ni tuka mbere yaku mathaa maya Yesu Kristo wa Nazareti we turaga moyo wa mbere tukeba gucokia ngatho ni undu ogima wa mwiri ni undu akihokia moyo ona makiria mothe ni undu wa gutuhe kanya thiini wa Gikuyu TV na kwa tafari ya kimera kia muhoko kiongona kia matuini kanya Yesu Kristo wa Nazareti nigetha ukorwo wa kugoca roho kiongona kia matuini thegio kiongona kia matuini ani Yesu Kristo wa Nazareti ndahanda kiongona ihinda na ndaikeno kiongona kia matuini na tukiambari kiongona kia matuini we ukorwo ho Yesu Kristo wa Nazareti tukihota kwambira utari na kiongona kia matuini ndungata yaku Musa akuhoiria kuria tiriri ati kiongona ati baba ndwe tutingithie utari nawe na korwo ndetongoria kabanjika ri oro ha kiongona kia matuini ni tukuhoya undu umwe baba ati we utugwe mbere tuhoye ituria ku kiongona kia matuini twetie backup ya matuini twetie raika ku Yesu Kristo wa Nazareti tuhanda Mikaeli konenya cia Gikuyu TV nigetha maundu mothe tukori turi kuringana uria wendete tuhoya kiongona kia matuini unyitie ni rurimi ritu unyitie ni mecitu hamwe na rwaku kiongona kia matuini eria o mundu thiini witu Yesu Kristo wa Nazareti hikura mbugwiro ya andu ya kiongona kia matuini aria
maratwira na matuigwa Jesu Kristo wa Nazareth nigetha no maigwire na muigwira matu ni kiongona kia matu ni wewe gocithine no tabarĩra kia mĩreke muhoko na maundu ma kiongona kia matu ni kana tabarĩra no akinya muthia Jesu Kristo wa Nazareth andu akuma magite na mwihoko andu aki Jesu Kristo wa Nazareth arĩa maigwo makuite kiroho mariukite andu kiongona kia matu na maigwo makinyite muthia makagia mwihoko ringi andu aku Jesu Kristo wa Nazareth arĩa mariguka matangota guthina mbere magie hinya nacio ngumo no gocina kurwe kiongona kia matu ndaguthithe undu umwe kiongona kia matu ni ati we ukorwo uri kiambĩrĩria gĩtarate na kireko kiega ndahera mehia na mahitia makwa ndahera mehia na mahitia ma mũgũri twa muthenya wa mothe ndahera mehia na mahitia ma Sheneko TV ndahera mehia na mahitia ma rututaga no wira ndahera mehia na mahitia ma nginya ratwira kiongona kia matu ni twambararie kiongona kia matu ni naguo Jesu Kristo wa Nazareth wira wa muthenya wa mothe wona wa gukinyira naguo mutarariko gukinyire Jesu Kristo wa Nazareth twakuhoya undu umwe ati we ukorwo turekeri irathimo ciaku ni hamwe na mugeni ona ratwira kiongona kia matu ni gathiro mundu kohoro Jesu Kristo wa Nazareth ni kugocithia ritwa riaku baba ni kumeria ndu ayo kiongona kia matu ni aria makinyite muthia baba atara matena kirigiriro aria Jesu Kristo wa Nazareth mataramenya ni utuko kana muthenya ni undu wa nduma ya muturire baba angi matire mawira baba ngai angi matamakite kuigana age me bururi uyu witu na ngemeja wa bururi kiongona kia matu ni Jesu kiongona kia matu ni ona ningi tuguthaitha atiriri utuwe wa gututongoria bururi to wa Kenya utuko wa kuwika wega mutongoria wa bururi umuige wega Jesu Kristo wa Nazareth thirikari umitongoria tondu we haria witongoreirie matihoteka kiongona kia matu na andu kiongona kia matu ni wona magia wira muthenya wa umuthi wona mamenya ati we uri kuo baba nacio ngumo no goci ciaku ndani ndakenyihe kiongona kia matu ni othe ta muturire kiongona kia matu ni baba nigetha tuhuhe coro na tumemerekie undu uri we wendete ndeheria kiongona kia matu ni undu wothe ungika baba ngai utuga ikihiko gatagati kanie na kiongona kia matu ni Jesu ndaguthe tondu turaga muo ndikana ya mbararie baba ndaguthe tondu turaga muo ndikana yone Jesu Kristo wa Nazareth ndaguthe tondu turaga muo ndikana kari kwagirira baba ndaguthe tondu turaga muo ndikana one baba ngai ati kai hotete makiri no ndakora Jesu Kristo wa Nazareth gutura ndingwenyihirie nigetha nawe kiongona kia matu tabarĩra kĩmere kia muhoko eture mutarariko tore nguthaithaga kiongona kia matu ni kuriwe na wona weka uguo baba aria makinyite muthia ngai utuiko kumanya marura utuiko kumeka wega utuiko kiongona kia matu ni kumarwira angi Jesu Kristo wa Nazareth matiramenya ni atia ni undu wa ndumeno baba nie ndiri na hinya kiongona kia matu ni kumahonokia Jesu Kristo wa Nazareth ni we uri na hinya kiongona kia matu ndaguthaitha atiriri tore tuturaga muoyo ni no ndimambararirie na kuriwe netha kiongona kia matu ni kumahotana ndamanena na kuriwe baba ngai kumahinda na ndekeno kiongona kia matu ni meke wega no tuiko kumaiguira tha na wona weka uguo baba ngumo no gocincia kiongona kia matu ni baba ngai o testimony kana magu kugoya tabarĩra kĩmere kia muhoko ni ndikana onekane we wonekane baba ngai wiro gikana onekana kugoya tabarĩra kĩmere kia muhoko mundu agikahona kugoya tabarĩra kĩmere kia muhoko mundu agikana honoka kugoya tabarĩra kĩmere kia muhoko mundu Jesu Kristo wa Nazareth kana ona wega kuma baba ngai tabarĩra ino ndaguthaitha tore turaga muoyo ni ndikana onekane no guko gwaku kiongona kia matu ni guture kuonekanite na guture kuri iguru ria andu aku ona bururi twa Kenya aria menja wa bururi ona aria kiongona kia matu ni matenda kuona bururi uri na thayo twike wega no tugitire maundu ni mari mothe cio ni moko-ini maku management ni moko-ini maku aru tutaga nao wira ni moko-ini maku na ithu twarinde thakame-ini ya murugo Jesu Kristo wa Nazareth twetobokie kuothe ini nigetha maundu mothe tugwika twike na mubango wa matu-ini na twike na mubango wa kungai twahoya kiambĩrĩria kiongona kia matu-ini gitagati ona kiriko kiega ndakoya undu umwe wite ngoro citu na meciria maitu nigetha maundu mothe tugwika twike kuringana nawe uria wendete na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth twahoya na twacokia ngatho amen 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 we thank God amen Sarafeva yes tuko tukigira thiini wa wira waku ekeru tukumenya makiri kuma guciarwo tukatwambatite ugu otogo gugite haria kabere maritwa makwa ndoiga njitagwo guciarwo Sara Muthoni wa Mburu ya na no uhoro wa tungata niguo nditaga Sara Favor ni undu wa favors iria ndanona thiini wa muturire wakwa na as we says thiini wa ritwa riothe ni rinda hinya there is power behind every name na ona goka guku ni Favor Mr. Kahura and goka gikaro gikiri njokire ni undu wa mundu ucio wi haria ukuite ngoro na kona ni akinyite mwisho undu wa maundu mari agereire no ndera kumuririkania atiriri mwiroreri wakwa ati hau uragerera ri ti ati ni ukinyite handu karakaria ngai muno asha
ndirenda ucoke mandiko-ini wone Ayubu akigera maundu maria agereirie ni tondu ngoma ni athiete akageria kwihanda na kuruta wira akoiga ni uwi mundu uyu akwendete ni kirie nakio but I'm here as Sarah Favor ndirenda kuga atiriri ndarugamire ta Ayubu ngiuga regardless of what I have lost kiria giothe ndete kana kiria ndina kio tikio gitumite thie na mbere na gutia Ngai no ndete Ngai ni tondu it's a call na ngamenya kuria ndirathie ndokire itari na ngacoka itari koguo kiugo kia Ngai gigutura kirugamite tene na tene amen yes koguo ri tucoke haha kuga nyumete mwena wa Thika itura ria Gatei kundu gwitagwo Kamwangi na tuciaranirwo na airetu meho ona brothers na ciaria kwa otogo gugite ni Joseph Mboroguo na Mrs Jenny wa Maithamboro na ni ndiragikena ni gukorwo ndi haha ndi ta mutumia ndi wakana kamwe na ni utungata wakwa ndingihota ku classify haria ndi tondu am an encourager ni njitagwo Deborah ni njugaga utungata o ndi worshiper. God has anointed me for worship na ona kana praiser na still ne hujagia gathie kwira aria make captivity. You are not there to stay but you are there to mold somebody else. We hau nigetha uthondeke mundu ungi not ati urathi kirathi tutithomaga nigetha tugeteithie tuthomaga ni undu wa go touch other souls. Koguo nie utungata wakwa no wa kuhutia ngoro yengi hau tawe uranyindorera nigetha muthenya wa umuthi muturire waku ucenjie na mentality ya gwiciria icenjie. Yes na ndakena muno. Amen. Yes. Ngeto mbere tumenye kwambia kwimenya gwaku mundu ni agiciaragwo no ru haria mundu akimwana akionga ndakora akimenya maundu mareko marathi ko magithie thiini wa thi no handu hakinyaga mundu agetauko na mundu akimenya. Ngeto mberie muturire waku hau. Aha, muturire wakwa kuga guthoma thomeire kanitha thomeire kundu gwitwo Gatei primary na ngacoka ngathie high school kundu gwitagwo Leader of Fatimans arafu gicoka ngithie college. I took ndathire gika trichology. I'm a trichologist by profession, that is hair analyst na ndoima hau niho ndanjirie riu hustle spiritual hustling tondu juga twi hustle maita mere there is divine ya kiroho neno engi koguo ni ngiaje hustle uhoro wa divine hustling tana kinya hau we ngeto tumenye ni mathina mariko wa tungani na mohindi ria we menyire kana hindi no mugithoma kwanyu kwari thina kwanyu tokoro kana hega thina fulani wandikara muthe umuthi wona uria Ngai amwikiro kira Ngai nima tumete kuraya. Handu haria njui hari na kathina ka challenge o kurerwo ndiwe nguga atia tondu gutire mundu ureragwo koiga ni perfect one way or the other so na gutire mundu ukoragwo na maisha kaiga ni urathie very smooth no handu ha ndari na kahitirafu ingiuga kari ho ni ati de githoma ndarikia primary. My mom was challenged early tugaga I don't know we say to be challenged mandiko moigaga let the sick say they are healed and those who are weak say they are strong. My mom are challenged kuga ni akoretwo akigwa mwiri uru na haria ndagire na hitirafu my spiritual mom I mean my biological mom muria ujiarite Dorcas Wanjiko ni twaruzire mom de form 1 na hitirafu yo ni ari kindu kira we mwana munini you know that's a very tender age na handu hau niho ndaiguire ta muturire wakwa tongitufa na riu hau gwikorora my mom are very young na my dad are very young so hau niho ru niona ndambiragia kuikia iratu-ini cia my dad how uguguthia atia tondu ru turi tuire tutwe ciana nini na turi ciana nini ri muciari wakwa egutuhandwo atia kana muturire witu ni ugucenjia no reke ngwire ni undu wa background ire twariretwo nao ni mami tondu turiretwo uhoro wa ukristiano murumu na ngona twitaga the house of Levites kuria Ngai arutite atungata ingi thiini wa mucie na ngiona Ngai ni athire agitana around haria twecirege ni guguthie uru ri it turned for best na hau niho ndoni rari na kahitirafu njugaga kaundu kau no nikagerehire handu ngaigwa ta tungi give up but Ngai ni okire nake tondu muthenya wa muthenya weira na ni undu muhatuku na hindi ciothe hindi ria mundu lose muciari wake ni igwa hithenya ria kore kiingira
na nĩ hakoragwo na challenge ĩngĩ kana nĩ hakoragwo na thĩna ũngĩ wĩingagĩra ũgũkorwo ũkĩ-introducerwo ũkerwo atĩrĩ rĩu ũyũ nĩwe mũrĩtaga mami. You know it's not easy. Kana ũyũ nĩwe mũrĩtaga baba. Okay, eke tuge na kwaria ma ũndũ ũcio ndũkorwo ũkĩingĩra na pa. Na nĩ hakoragwo challenge tondũ o mũndũ ena expectations yake because this is my dad. Yes. Na wakora atĩrĩrĩ na this is my husband. So at the end of the day ũyũ nĩ baba nake ũrĩa wĩkwaraga atĩrĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa. At the end of the day no nginya mũnjathĩkĩre na tondũ mũrĩ anene na nĩ mũ introducerwo nĩ ndĩramenya challenges iria mwagereire of which later the day no nginya cingĩakorirwo ho nĩgetha tũkorwo twĩna wĩira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi waiguire ma kũhinyĩrĩria na gũkorwo ũkĩhota gũkopa na mũciari ũyũ mwerũ na kũhota gũkorwo ũkĩrekia ngoro ya mamu wanyu ũrĩa woĩ? Mr. Kahura, reke njuge after mũndũ a lose mũciari, it's a process of healing. Na mostly we mũndũ mũnini ũtarĩ na understanding. Nĩ oire kahinda kanini although gatiarĩ kanene nĩ tondũ ingiuga mũciari waku angĩkorwo nĩ ũmũhĩmbĩirie, reke njuge ũrĩa ũrahĩmbĩirie my dad up to now, na kũringana nĩ tuona nĩ ona mamu ũngĩ as a wife, regardless nĩ twaiguĩte hena ruo rĩ, nĩ gĩkeno gitũ kuona baba at least ena mũndũ areta ũrĩa andũ maigaga baby. Let me use that word. Na ũrĩa wokire rĩ nĩ mũndũ Ngai ahete favor. Na kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ Ngai nĩ amũhete favor nĩ tondũ she is a Deborah, another Deborah in the house. Nĩ tondũ niĩ ona ingĩtua kũmwĩta na ndingĩmwĩta mũno mami, ingĩmwĩta my spiritual mom tondũ nĩ mũhunjia Ngai ahete a call onake. Agĩũka mũciĩ okire arĩ ta mentor. Koguo rĩu ona wĩra wake arĩ kũrĩa mũciĩ rĩ up to date nĩ gũtũmentaga no ũhoro wa Ngai mũno. Koguo reke tuge ũhoro wa kũmũ embrace Ngai akũhete ita unmerited favor. You operate where you are not supposed to be. So mam oka rĩ ona ndarindaga gwĩ campaign ra we mwenyewe nĩ tondũ maguta nĩ mamwaragĩrĩria nginya mũthenya wa nĩ mũndũ wa kũ pretend agathikũ igĩrĩ ũndũ ũcio gathira. No angĩkorwo nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũndũ ũcio nĩ wĩikaraga. Koguo rĩ nguga ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nake up to date, she's my spiritual mom. Na nĩ njugaga nĩ mũhunjia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Yes. Ndari ũguo tondũ andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo makĩreherwo mũciari ũngĩ wa hemu-inĩ ugire atĩ mama wa Kabo ũrĩa manyamarĩtie ndagĩenda gũkamũigua rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Na nginya ũgakora nginya mũndũ mũndũ wandĩkire akiuga atĩ niĩ ingĩkahurũka ndikanacarĩrio ciana ciakwa citikanacarĩrio mũtumia ũngĩ tondũ nake areretwo nĩ mũtumia na nĩ magerire mathĩna maingĩ mũno ũkuithagio maĩ na kĩ tũrĩ hau inyuĩ nĩ mathĩna marĩkũ hihi mwagerire mũrĩ anini mangĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri thĩinĩ wa ũreri wanyu hihi? Hau ndĩraikara thĩ gwĩka search mũno tondũ he handũ ũgeragĩra ningĩ ũkona atĩrĩrĩ handũ haha nĩ haritũ mũno tondũ okay my mom ona hĩndĩ twĩ cukuru nĩ andũ mendaga kuoya ciana cia arimũ he kaũndũ kau karĩ ho slogan. So my mom was a teacher na my dad ari iyo wa mathomo. Koguo rĩu nĩ no tũramũndũ harĩa gwĩtagwo kũgũthwo ngome no ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngoro ndĩ haha Mr. Nguo kũrĩ ũrĩ nĩ atĩ niĩ ndiũ kana kwĩ wiki ya nathira itarĩ mũtandĩke tondũ nĩ ũrakorwo ũrarĩrwo nĩ mũciari kĩroho nĩ ũramentwo na ũhoro wa mathomo ona nĩ ngwendigagwo harĩa hakinyire ngĩmanuva mathomo tondũ he mũciari ũngĩkũrera urigwo na niki itarĩ na masters PhD and what have you but anyway tugaga whatever God kira Ngai aratwendera tũhe nĩ ũndũ wa mathomo no ke njuge hau nĩ twamũldĩtwo wega biũ up to date and that's why waigua ũngĩcoka harĩa ngugĩte it's a house of Levites gũtigeretie gũkorwo arĩa maramanuva magathiũ nĩ tondũ mbeũ harĩa handĩtwo mũtĩ ndũngĩtuĩka atĩ warĩ strong ũkinye igũrũ tuĩke ningĩ nĩ wacenjia nĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩitĩrĩirio fertilizer kĩna kĩndũ gĩtagwo dolomite kĩna kĩndũ gĩtagwo thumu so kĩndũ kĩu nĩ kĩega na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari acio. Amen. Yes. Reke tũkiume ũhoro wĩgiĩ ũreri wa kwanyu rĩu nĩ gũkinya handũ wĩribaribe ũkuma atĩa kũrĩa macinani? Amen. So macinani okiugo igari tondũ nĩkĩo ngũgĩcokera rĩ ndarĩkia form 4 nĩgetha njuke college ndarĩkarĩ like some months reke njuge ndoima cukuru high school rĩu nĩgetha njuke college Nairobi na rĩu hau nĩho ndakĩrĩkirie mathomo makwa tondũ niho ndĩrakamenya tũrenda gũkĩingĩra na ngĩrutaga o wĩra as a tutor
nĩ ndakinyire handũ ngĩgĩa na a certain friend na mũthuri ũcio wakwa tũgĩkĩmenyana nake na tũgĩquote mĩaka 5 na mĩaka 5 ĩrĩa tũikarire nake nĩguo ndacokire rĩu hau rĩu ndimenyaga gwathire atĩa nĩ ũĩ wendo anga nĩ ũndũ ũngĩ na wendo ngĩkora nĩra kamwe try ũkatũgerie tondũ ũndũ ũcio nĩ njugaga rĩmwe nĩ heraga nĩ ũndũ wa mũciari tondũ ndangĩetĩkwo iyo ku embrace gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio kũhiũkia ndangĩahiũkirie ũndũ ũcio wega biũ kũringana na ũrorete mwana gacoka igua that lady wecirĩtie arĩ o kũrĩa wetereire ũhiki neti hau ndiekire ũguo na it's part of challenge so after tuigire kamwe try ngĩkora nĩ twahikania mutaraba gwe kamwe try tuigua atĩ mwega courtship ya 5 years yes karege ikimwaragĩria by the way courtship nĩ arafu that guy na nĩ njugaga ndikwenda nĩ tũgũkinya hau nĩ mũndũ ũrĩa ũratũngana na mũndũ na ũgakora mũndũ ũyũ nĩ arakũ embrace no nĩ arakwĩra tondũ tuiye kanithari tondũ arume nimwe nĩ mũkorwo na 60 cents handũ ha 5 nĩ arakwĩra we are not tutigo compromise no nĩ ngũgweterera nginya hĩndĩ ĩyo koiga yes na ndekũnjĩra na hau no hatũmire njigue mũndũ ũyũ nĩ ndamũhiũkia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ of which he kũndũ kũngĩ ũratũngana na andũ as per now ũrakora arũme wiki ĩmwe ngagũcerera rĩ arume thikũ ithatũ ũgoka gwakwa rĩ but that guy ndarĩ akorwo ndarĩ ti andũ akũrũgarũga kĩũndũ ta kĩu na that's why ndokire ngĩigua nĩ ngwenda mũthuri ũyũ arĩ mwanake na tũgĩkora ndiko we tried and we made it na tũgĩkora twĩkara mũciĩ hamwe nake hau nĩho rĩu wĩira wa mũthenya ũmũthĩ mũroko wambĩrĩria na igua nĩ twaturai teke tũmenye atĩrĩrĩ twaturai nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ no nĩ wona twacokete onake ndona mwerekeri wakwa gĩtĩro twambe tũikĩrie twambe tũrehe mbiru igĩrĩ tũgĩcoke tũkorwo tũkĩandandũra wĩira wa mũthenya ũmũthĩ na tũkorwo tũkĩigua marĩa Sarah Favor agereire tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria agereire no mũthenya ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma ahote gũtheka kana gũcimerwo nĩ kũiganwo nĩ wega wa Ngai tondũ nĩguo mũiganĩte onawe ndakũhera wega wa Ngai ũkũigana tũgũthakĩrwo rwĩmbo rwa Phyllis Buthia atĩ Jehova no arĩtũma njĩra ya riumĩrĩro werũ-inĩ wothe thĩna-inĩ mothe Ngai no arĩtũma njĩra ya riumĩrĩro thĩna-inĩ mũingĩ werũ-inĩ mũingĩ na maũndũ macio mothe atĩ Jehova no areka atĩa no arĩtũma njĩra ya riumĩrĩro Ngai rogũtũmĩra njĩra ya riumĩrĩro tũtanarĩkĩrie tabarĩno ya kĩmera kĩa mũhoko kaũndũ ga kũnyeganyana mĩtambo ũngĩkorwo wĩna ũira ũngĩenda tũkorwo tũkĩheana hamwe na mũrori njarie thĩinĩ wa Facebook yakwa akaunti-inĩ yakwa kana page-inĩ yakwa ngogeta Fred Kahura wambe like the page kana thĩinĩ wa akaunti yakwa ndũmĩre inbox ya brief of your testimony wakĩrĩa hau ũkorwo ũkĩndũmĩra namba yaku ya thimũ naniĩ nĩ ũkorwo ngĩoya mweke ũcio ngĩkũhũrĩra thimũ na ngĩkũhe gĩathĩ kĩa mũthenya wa gũkaha thĩinĩ wa mĩtambo na ũkorwo tũkĩigua wĩira na tũkorwo tũkĩigua ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thutha wa gũkũgereria tũgekũnyeganyĩra mĩtambo tũracokereria ngatho cia mwanya mũno mũroko mwende nĩ gũthiĩ na mbere gũikara hau thĩinĩ wa mĩtambo ya Iko TV ona hamwe na thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko na nĩ ngũcokeria ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe tondũ nĩ ũhetũkire ceceni nyingĩ mũno na ningĩ nĩ ũngĩheire mĩhang'o no we tiga nĩ ũkũnjeterera no nĩ ũndũ wa kũnjeterera nake Ngai arokũringĩra kĩama kĩu wĩrirĩirie Ngai arogwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ ũndũ wa kũrĩa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko mũroko mwende Iko TV tũrathiĩ na mbere na wĩira wa Sarah Favor na nĩ hĩndĩ twakorwo sabi nĩ yahingũka reke rĩu niĩ ngire twĩ nawe aiko ndũgũrĩkĩte kũhe ageni cai tambo maihũrĩre tondũ nĩ hĩndĩ rĩu tũrenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ atĩa mĩaka 5 by the way andũ acio meranaga atĩa nĩguo na ndĩreyũria no rĩu thutha wa gũkĩyũria nĩ magĩikarania tũthiĩ na mbere amen rĩu haha gũikarania nĩ twaikarania and that is back 2004 na tũgĩkorwo tũrĩa ndũmendanĩte na mwĩmũranĩtie ngoro na kumĩrania ngoro nĩ atĩ nĩ kuga
ando matare kariko matithianagia na ni gwenda kuingiria maandiko. I like ni ndete kurugamira maandiko muno ni tondu mau nimo an icon to my life. Amos ithatu that ando matare kariko they cannot two people they cannot go together unless they agree. Yes. So tugigĩtĩkanĩria na hĩndĩ ĩyo twetĩkanĩria rĩ tũiga twambe twethe mũico-inĩ tũrĩgĩa mwana. Koguo tutikwamba kũgĩa although nyonete slogan ĩyo nĩ hũthagĩrwo nĩ andũ mũno makaiga tondu the time mũtumia atuĩka mũritũ ũmenye rĩu wamba kũrũgamia maũndũ haha na harĩa ni tondu gũkorwo na consequences. No mwana nĩ kĩrathimo na aspa na ujugaga no tukirana we wethe na niĩ njethe tũrĩ o hamwe no tũgacoka tũgĩe mwana. And that's what we did. Tondu ngĩheana ũhoro ũyũ wakwa kuma 2004 hĩndĩ twamenyana na mũndũ ũyũ rĩ tũkũgĩa mwana 2009. Yes. Ti courtship gũikarania twĩ hamwe nginya kũndũ mũraikara mũkoria kaĩ gũthiaga atĩa no rĩu atumia moigaga kaĩ hihi ndakĩgĩa mwana aca na nĩkĩo ndĩraiga kuumĩrania kwa andũ na mũthuri ũcio no wanjĩrire ndĩrenda ũkagĩa mwana rĩna ngĩmũria rĩu ga conceive hĩndĩ ĩyo haya atikĩrĩ thĩna na nĩ arabu arĩa moigaga one word and that is tuga kĩarabu class. So and that is it. Na nitokorwo riu tukikimenya riu ni gwetha nie wira wakwa mostly na kuma hau uguo 2006 I think on how was 2006 and 7 ni ndokire ngituika ndadia kumingo na andu diasporas ginya andu amwe metagwo kahura ex diaspora niguo 2000 ngiga wira ngiambia guthukuma no 2006 niguo ndajirie wira wa guthiaga Dubai kiukaga as young as I was na Ngai agithia giturathima nake mundu wakwa egwitwo muthuri nake no aragithukuma no we ni andu a mathomo riu hara tugugikinya ri ni mundu athia nginya gika masters ni no guthukuma na kiriu ni gwatagicokire ngithie on and off guthie ngiukaga na how 2008 ni ho ndagithire conceive na 2009 ngikigea mwana. Dio kana tugithii na kuko ngina mbere thie na mbere guothe no guthie riu nie twina muroreri nie twenda kuigua in Jesus name. So ndagĩa mwana 2009 tuikara 2010 na 2011 ni ndirikanaga wega that time ni ndakoretwo riu ndahingũra nginya college. That college tondu ni undu kiri open yetagwo Kahawa School of Professional Hair and Beauty College. Na riu ni muthenya ucio ni ndekaga I mean that year that is itagwo no Jesu gukua Kariuka Easter. Tondu ikinyaga graduation ya cukuru ndekaga mostly ciekagirwo Easter ini. Easter ni ndiguo ndathire ni ndekaga graduation ya cukuru kura Blue Springs na that time ni twathire muthenya ucio na gukirika na tukiinuka no twakinya mucii ndio ni ate ndathire ngigua this about the call tondu roho wa Ngai ni akorwo keri maundu maingi muno hindi ndakinyira mucii ni nderire my husband I don't know what has happened today akijura we ni gukena ukenete kana anxiety akijira just wabe ukome o relax rocio gakora we are bit good na tugikirikia na muthenya ucio ngiririkanaga twathiaga mucii na no wanguire na kenyirukia rugu gicagi kule rugu kuga Kamwangi na tugithie na tugicoka. So Monday Easter Monday ngimwira tondu ni hurirwo thimu nyingi ri kwi weekend ino ri uhoro wa mweka graduation skuru ni we marketaga Ngai ni au marketaga muno. So gwikorwo ndina calls cigana ona ngira my husband on Monday tondu rucio ni Tuesday ni gukahingurwo ri ndwara handu hetagwo Clay City handu hendagio ite fararami riu ndirekite ate kwendagio lockers. So ngimura ndenda uthie ubukire lockers cigana ona na nguiro na storo cukuru tubange na nigwendaga handu hana hakorangi. That's what we did. So rĩrĩa twĩ haria ũndũ ũcio nĩguo ndirikanaga all the time when God speaks tondu hena rwĩmbo nguga haria rĩrĩa Ngai aria ngĩmũria ngĩmwĩra ndiũ nete ndĩraigua ndakuona. That's what I told him. Akijuria what do you mean? Akimwira ni uria nguonaga wi muchanga mkutiguo ri
akijira ni ngoretwo ngĩigua thiũrũra thikũ 3-4 o hau my mom already nake my mentor ngĩmũhũrĩra because the sister ni ndagĩtarĩ wa Kenyatta ngĩmwĩra my husband araigua wega na unaona ina araigua na maitho ni atanĩte yellowish akijira twahũra ngĩrwo just tell him to come, it might be etagwate ugikorwo wina what do you call this he murimu andu aria thomo ni moy uthio gatani torathi ulcers uginywa too much of dawa nyingi at ulcers ningwa matulire through the phone. I very clearly remember what happened. Ajirire akijira no ko ni anyute dawa nyingi muno na ngimucokeria wewe turitaga u ni ndagitari turitagira nyumba nima uguo niguo. So how ule the following day ni hori twethire nderefani I could not drive by then akimukua na magithie ku na ngikwa check up na keke na riu hau no wajire gwiko treatment athie ko treatment gunya kwe ici citagwo hepatitis A he stages cikoragwo ciriho na githondekwo agicoka makimutuma agithie Aga Khan akiuma Kenyatta agithie Nairobi Hospital agitumwo kuma Nairobi Hospital agitumwo in the span of 3 to 4 months. Riu nikyo ndenda shorten because of the testimony na mwisho-ini magitumwo atumirwo Aga Khan tondu the marwa mare ngoragwo namo ma mwisho mari ma Aga Khan na athie ri ni araigua ruo haha no ndaramenya ni kukora mutura no ruo arega ndiraigua ruo no waigua ruo na ungigakinya wone mundurume akiwa ni araigua ruo akarira mundu ucio ni araigua ruo no mwisho-ini mathi mamuthondeka mamwirire ndroneka wi murwaru ndroneka wi murwaru koguo ri ni ukunidi uthio hoerwo niguo kire ajitaga ni amenyete kujita ritwa Makena ajiraga ni kuma ndakuhikire ndirono uturaga ukenaga so ritwa rira jitaga muno ajiraga Makena ni nderona no nae so I don't know what we'll do ngimwira tuguthio na mbere na kuhoya koguo ndokaigua kima ndino kana riu wana riu tunasemanga kunyonyesha hiyo riu sasa nanyonyesha kwanza riu koguo ndirio ha ndidarokana na baba witu riu no ucio taraigua wega tu oka musiri ngimwira what we'll do tukaja riu mahoya ni mo tukwikirira riu muno na twajiga kuga ni horo wa gwikirira muno ngimwira tuguthie to the women of to another woman of God na that woman of God ni atwirire tuwe process ya prayer and fasting prayer and fasting na uguo niguo twagikire ihinda riu na twajia kuhoya niguo kinyire handu atuike ni ara improve ni aratuika worse na nurona arume matiana tatumia neither that one I only says mutumia ni muororo ngoro gukira mundurume why I'm saying this mutumia ni ahotaka kuga ni arenjie courage in the Lord like somebody who call David no muthuri ni athiaga gatukua ngoro akanjira ni ndirona ta iguhona Makena ni ndirona ta iguhona ngamuria tiga ku give up no are na some questions niguo waigua ngiuga ngoro cia rume ena some ngamuria kahe undu oi ni ndamurege kiuria kiu kahe undu oi ni to utoi so wikinya handu akijira my brother ni aranjirire atiriri no he ndagitari oi mangithondekithia ngimwira we have been through hospital and what I've done waigua nginya maratathi maku marathomo nginya ni Dr. Kikonyo kwa nini imefika mahali hapa unasema ni urenda gutwarwo ndagitari fulani ndagitari ucio amoe atia netirikanaga hindi ona okoro my minds wa okay tender and still we now challenge iragira kiria meshiria makoragwo maihuririire ugakora ni to get confused. I don't like using the confusion because what we speak we confess we receive gimu akijira he ndagitari ugithu ngimwira amenya atia murimu waku atia natuika ni guthi guthondekithia ngikimwira anyway atikina thina you just go the process ore mugo kifanga no ngenda kumenya ndagitari ucio ni uriku because there is a day they akinyire na ngoiganite ta kuona mundu no and that's what now majirie process ya gwithondekwo na gwithondekwo na atirire njuri indino akwira brother yake na ndagitari na ukora ndagitari ucio koragwo tondu ni mukigirete Kenyatta etie ko mugerete mwisho wa Aga Khan ndiona kahe ndagitari mutahetukire. Thank you. This is so special because
thĩinĩ wa big hospitals tondũ ona wathi akani wĩra motire ketutete ũngĩ akuma Kenyatta kana ũngĩ wakora atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mwana nake tuge Nairobi West nĩwe woka na amũhe the same report amũra atĩrĩrĩ rĩu kana mũgatũmĩrwo ũngĩ wastage ĩyo wakamũra atĩrĩrĩ akarora nĩ ambaga kũra the past agacoka we mwenyewe agathuthuria ũndũ ũcio rĩu ndirona kaĩ ndagĩtarĩ mũtahetũkĩire tarĩ okay kĩo kana kũrĩa gĩkiuma we no amenyire kana nĩakũrire ndagĩtarĩ ũka no ukiuma tono akimira India ri no akiuma India kana henda no gukinya handu wakorwo ati kuna murimu fulani tugu wa ngoro na he ndagitari maima UK maroka no igutaka kwina certain announcement kana neugire he ndagitari kana maiga ndagitari ore maku riu hau niho ndendaga ona ni kumenya na ni kuigua ngiuga athuri haria riu ori anjira ehe makena ithe bata waku ti hone na ni wito ndionete muthuka kimone bata ni hone no ni ndenda kumenya ki ndagitari for real me I'm so persistent ni nyende ndenda kumenya ndo ndenda kumenya akijira ehe reke thie my brother ri we ni ekunjira ni niko na egoka koya ngari no ni ndiguthikamura kondo ni mutumia waku ni we kwanza ri mundu waku murwaru mwendaga mukoragwo one on one haha kwa haha kijira ehe aranjira ati hatiri bata guthi na mundu ni tuguthie na no tondu nake muthuri wakwa akijita makena njitaga prophet wakwa kijingi mwera nie haundu ndireciria na ni ndironio iroto maundu matarathie maundu matarathie mwe ni ngwenda kumenya guku murathi akijira he kuna ndagitari ya habo kiugo giki habo ndagitari wa habo inaraje ni ekuhe dawa cia kunywa na gwika ati ngikimwira well no nyende kuona ndagitari ucio ono giokaga na dawa cia cia habo and that's how he started his treatment no ni okire na dawa icio cia habo na agiciona no ndagitari udia muonire to hamwe ndagitari udi kumuona ayoka akiambia no riu ri handu ha gukiimprove ri ningimura why don't you allow me ni to ni joy ni dedicated in salvation kuhoyagire na ngakwena nchoro muthenya na kukikinya nikyo rigwa out of abundance of our heart that our mouth speak na ngikinya handu ndiramuhoera muthuri wakwa haha araturwo ri hingo ciothe turahoya this kwanza ndirikanaga 2011 igioka nigetha yuke guthira like 2 weeks ndiakomaga muthenya na ndirakoma utuko no ndiritoro na hau riu wira wako wari wa kuhoya ni ndiramuhoera the whole night na rucini ngokira ngathie cukuru ukuria ngahoya na rucio ngathie cukuru ku ndaigite college na ngikinya handu ngeuria mwathani what is happening riu hau challenge na cio igikingirira mwana wakwa nake agigia riri nyamu ici cikiro ni cikurutwo riu ndirigwa mwana eguthie ta ngira mwathani now enough is enough kodra kinyire mwana wakwa ngimwe ngimwiga handu ngimwira mwathani riu this battle now I'm demokinyu moisho kwanza riu ndaigwa riu ndakinya hau ndaigwa riu roho wa Ngai ni ndirikania maundu maingi muno so hindi no aiga riu haha tukuga 2 weeks ndigukoma ri mwana wakwa arwarira ho na athie daycare in the morning kagwa na gatete such a tusitu twashiana kaguthwo haha uguo na uguo ndireraga my husband ndui rimo kwanza riu andu aya akihonoko riu aya marumetie waragia maundu na magakwira ni hallucinations ni togurukite no reke gwire andu ni monaga that is the spirit ni mandiko ati those people the things that are spiritually they are the things that are spiritual they are spiritually designed na mundu tari teine wa roho umwiraga maundu akona ni matuhugu because they see them like foolishness that is if kuria Corinthian yugaga guo so ni ndathie kana ngikoya ngita my husband hidio ari omurwaru nyumba ngimwira he to ndatwara mwana ndiketo mwana kwa mwenda no ima nyumba kwanza muthuri uyu ndaroima hajo itoka kwa nyumba juu aligonjeka ile haendi ata job I mean haendi thukuru school tondu riu hindo ni guthoma arathoma ona gwakorwo arari hau ni kutigite he was in school haya riu ningikira mwalimu atireke njuke ndite muthuri wakwa ituke tueka ntutengerie kithibitari muthuri uyu ri ona gutwara ndaro na bump tondu ni athirire nginya mwiri no ndingiuga ati no njethe mundu ungi tondu me I like to be submissive kuri muthuri to spiritual authority to authority yothe to be submissive to be ada ni ngimwita tugithia kije niki mwana ndero ni ekatia athi okari ona kaundu gaka ka mwana ri akijuria makena kari kijikite Ngai kana hii niki wikite Ngai tumuherere
Alafu ninyendete ndidakinya handu ha kuigua ati ni ndirakinya handu ngaigua ati now I reject myself. Ngamumereria na tondu mundu uyu ni aroneke ICU ri. Na ni ndiguku ndi muka kumurori ndingimwonia ati ni ugukua. Rui ni gutugaga ungikora mundu na challenge, you are there to heal. Nduri hara kuraga mundu ngoro. Ngimwira no ni ndiraigua ni nginyire muico pio. Tukiwa mwana ucio na tugithii thibitari. Tuthia andu mathia kuingiria ngari parking. Ngari ikiuga ni yume parking ile twana tono akena kwanza rukena rakathi kukinya 2 years. Kana kwa imire gagitengera. O thibitari thi itamenya gora gwathire na mbere no ngikinya haria hakuoya kandi because I was ndiakoretwo thite thibitari yo mbere yo. Kwoguo idathire kijo madam ni nini kimura mimi naona tu spirit of death na ndio ninakemea tondu ndiona muthiri wa korea hana na kana ndoka riu ndironio maundu mahana maiku niko iguaga kwi maundu ati thini wa kiroho kwi maundu that is a very good talk na confession nuonagio kuri haro na kuri thayo and still there is a song about that na gikinya korea thini ngioyaga kandi mwana atengerire na thieta yuma hingure kuria ciana ithecagirwo kuria andu mathecagirwo cindano ngiuga ni njoyaga kandi nginya haria ri ati mwana wakwa confuse no ngi mwana ni athecwo cindano yake ndu thieta no nginya ngithecwo cindano icio mekagirwo I don't know where ni ngikinya ngimuria what is happening tondu nona ndikiri muraru hinda ria meciria riu ndathire ngimuria ni nini mbaya akijuria ni nini mama ni nini una hasira hivyo kimra sio hasira ni mtoto wangu mimi mwenyewe sijaenda hata ile process mwana wako niwe ndirakinye akija huyu mtoto kuna anachukuliwa ngasijui scan ya nini anga what search ore uri kutaragirio haria ndo ratariria murimu wa mwana itakire riu no orohoria no gwa roima mundu thu mwana wako ari ni athecwo riu ndagitari akijira ndagitari uri mekagira tunya muha akarutira gikaigirira kamwe giki akanua akinyedorera kije unataka kudiambia mtoto sio mwenye tulikuwa tuna na wazazi wako wako wapi wa hao wengine kimana ndio kana kuma andu ageme kuigira gateini but I know about me nini kuigira ni kana gatengera tukiga ngari so daika atia thaicio ni thaithatu rucini na nuthu in the morning tondu ndakinya mwana ndikia ndahurirwo ni what has happened so mwana riu ri makirigo riu ndwe dawa ikiritwo in the blood stream riu hau ni uguo mwana wako ikinya some minute ule mwana akagati kugoya ri mwana ajire kuruta ngimera tondu mwana ni ari awita bix na mwana ni onga riu mwana nje kuruta irio kanua na manioro na naguku thi ni gwakinya handu ndabire gutiga cia muthuri tondu muthuri kwanza hari ajari o murwaru ngimoria riu ri guguthia atia mwana ri ori araruta nyamu iciri mwana athia kiimbaga riu ngona kana nigatuka ginya kaundu katuga katenethi ngimuri rugo gwikate kija madam sijali tutajua wenye tutakusaidia ngimura you have no help about me kwanza riu unakora riu he handu kinyaga if you are spiritually strong and you know the word muda ukagotukuhe ciugo use the word of God ngimura me you cannot help me tondu hanu amba already you have messed so me de goko ni ndu wa Ngai makiuga twaro kukirwo oxygen gwikirwo oxygen arekirwo kuna irio nikiumire na maniuro niciumire na kanua ni wherever so magikinya ngiona kundu na mathiaga makahinya mwana haha uguo tari ku pump ngimoria riu o ni kuga atia riu ri ndagitari ruo na thibitari ni kwaga kaya mothe ni moka haha ngimera do this tondu riu mwana ndangingira oxygen ki mwiko guo itiga kwambia kurira mugithaithaga I don't want you don't seek sympathy from me because haro ni yakwa ti anyu makajuria haro gani tondu riu ni kodera kwira sometimes there is a point ukinyaga ukaigwa riu maundu maronaria they are spiritually designed nobody will understand ngimera he ikarumu kamwe tu jige mwana wakwa and that is what happened muthuri ari oja na maundu marekeka kana gakwa ngikoya ngitwarirwo ru maraiganani mchukue ngimera hapana leteni mtoto mimi nitamchukua mimi nitambeba nigwe mwana wako ngimutwara kirumu where I did 5 hours prayer tondu ni majerire now we don't know what we do to we cannot be able to help it has happened ura makwira okay ngimera it has not happened kina madam no meri mwana riwe gukinya hana no ni bari ngimera sa mwana wako ndwekite mwana wako leo gatanda-ini kwiragwo na riu ngimenya riu haha mwathani undu uria gwika ni gukumatha ni tondu guku kuri na undu urenda gwikika no ndu urenda gwikika kurehe shame
na shame eno nie digo I will not cover shame dodo ne juga you cannot serve God and serve shame. Yes. Our God is not God of reproach. Gwa mwana ngimutwara ha nindira iguaga maithori maingi ngikhoyaga ku grieve no I took muthanyo citirikana ndoire thimo and I called one man Reverend Ruth Wamuyo na uri okoraga kwiri na haro ri gukoragwo na baria Pastor Ruth ni uri okoragwo tari ugite the mountain nduri na thimo ndari na thimo hakui so ari in the closet ngihora ria mbere matatu dirikana katahurire like 14 times thimo ndiroyo and I have a sister who served there Peshmushiri reu uri niwe da connect no riria athire getha a certain person ogoniga ndana kekito ndo she was I think PA in her for many years athire ge connect uria mamu ko receive mamu na danidire kuirwo Pastor Ruth ngai ni amwirite era Sara regane na roho agiku and that's what happened na reu uri ndakoretwo ngihoya na Holy Ghost riria kwina hitirafu kuri no ndu murito ndenda kwariria mundu cio ihari if you're not filled with the Holy Ghost kwaria na thiomi hinde kwina ndu murito ihoya riega ni ria kurekereria thiomi ni tondu ngoma ndaramenyora murera na mwathani tondu no one understand about language ithiaga mwariti na ngai Pastor Ruth ndirikanaga na ngai amurathime hari ari kiria njirire ni ati tuhoe resurrection power na tuhoe na Holy Ghost and for the 5 hours ni nderire mwathani nothing else ndenda kwerekereria no rumwe ndire mundu nini otore ndirikana he mundu wathire kuhonio na ndagĩa na revelation ndaigwa ni wega kuri andu arutwo meruo moime Jesu ndiyo kanika ne kodo kwa hono nigyo kana kapketete meruo moime ni tondu ti mundu wothe thiaga na hake haria hothe raigira so ndoigire it is me with the angels I called all types of angels they come and gukirikia mathaa matano ndona tari 5 to 6 hours mwana wako okiriria agikogwo kana kakiuriri-ini kakija mama mimi achoka gimuria umetoka wapi akija toka Bali na mwana wakwa hau gagikara thi nie na dia hotire kurira ringi ono gonda akiurite mimero fio I just called mom na ngiuga ningaheana testimony kwa muthenyo like 2 days nigetha thikanitha to share the testimony because we say that we overcome by the word of our testimony and the blood of the lamb ngiuga undu no nginya nga testify na ni ukahonia andu angi na mwana wakwa okira no kumwenda muoire na gutiro rwathire treatment ingi thibitari iyo no gukianjia kugwo bu thibitari ni ndoima ngirwo ndirikanaga ndagitari wokirita ngimumenya na umuthi uyu okire kija why don't you kwa nini usiende around ukiombea hawa watu kunaonekana kuna kitu Mungu amekufanya ulete hapa tondu mwana waku ndanathondekwa na mwana waku ni agira na kwathi ngimwera every time we are sick kana we are strong tutirani ndagitari na nikio thiaga thibitari megi mena to packet twandikite we treat God heals na ni uyu honaga ni gwitikia ohonaga ati riu ndia thaisi nera nyua panado ni nguigua wega igwe kogo panado speak a word na ugo that's what I've learned so gwa mwanake mutwara njari ni kindu around 4:15 uko na my husband ni akomire na no me ona ndari arare kindu because on if he could not be able to eat akijua arora mwana na akidora akije bona mumelia hivyo alafu mtoto kwani ameenda amekula amenona kimwera it is well kiuno kyo ndamucokerie it is well akiuma uguo nigetha tugarure ngari tondikana hari na handu hena bridge kuma thibitari yo ajuririe makena ngurie kaundu ngimuria njurie niki twikite ngai turarwa para ici ciothe tutire twatuja mundu kindu tutire twahitirie ngimwira tukamake ici ni bara cia iria cikoragwo cireheirwo mundu wa kawaida na nduheagwo magerio tekuhota and that's now the time twacokire muci no riri shandabozikata twakinya muci after 2 to 3-4 days my husband ni ajirire undu umwe nyumite wira hwaini kejira makena ni he undu ngwiciragia ndio kana ni ngukwira na gutiri undu ngai akuhithaga ni uri mwikara na muthu na mutumia na gwekeka undu koraga ni athia humbura na tarafangite because if you are that is Deuteronomy 29 and verse 29 itwiraga ati the things that are of the Lord they are secretive but he reveals to the righteous ni ahithuragia maundu macio mahithe ni athia akakuhithuriria akijira atiri ni hwairi nilikuwa nimetoka kwa nyumba nikaenda kwa gari
tondu ndamuririe atiri ndenda gutinangia gitunguru tondu I was preparing some fish tondu ariaga fish tu ndangĩarĩrĩirio ingĩ tondu ariaga ciruta no thamaki ndaratahika it is okay akĩnjĩra atĩ ngĩmũria kahiũ kaiha akĩnjĩra ngwĩre ũndũ ũngĩ niĩ hwaĩ-inĩ ndĩroimĩte nyũmba na kahiũ kau ke ngari-inĩ nĩ ndĩrecirĩtie ndĩũrage no nĩ ũrĩa ngwendete no ũrĩa ũnyendete nginya ndarwarire ngĩciria nĩ ũkamena no nĩ kũnyenda wanyendire ndĩrecirĩtie kwĩyũraga ũhoro ũcio ũkĩhinyĩrĩria mũno atenderie ũgũtũra wonaga kĩ ũndũ ũyũ ngĩmwĩra ndũgakue ngoro tondu rĩu kuma harĩa umĩte nginya haha rĩ tondu nĩ imĩte ironda akahana somebody who is scared na akanjĩra ndwamenire nĩ kũnyenda wanyendire so ngĩmwĩra ndũgecirie ũndũ ũcio wa kwĩyũraga ona hanini akĩnjũria kĩũria nginya ũmũthĩ ũyũ gĩũkaga it rings in my mind nĩũĩ andũ tiega andũ ega arabu akĩnjũria andũ arĩkũ kũrĩ andũ mũngĩciaranĩrwo na andũ tiega ngĩmũria gũciaranĩrwo na andũ tiega rĩu ndĩra kaũndũ kau gakuga atĩ andũ tiega ndikaiguaga ngaigua nginya mwĩrwe andũ tie tondu no makũnine ngĩkĩmwĩra okay ngĩambia ningĩ digest ũndũ ũcio andũ tiega andũ mũciaranĩrwo tiega ngĩmwĩra kahe ũndũ ũyũ ni itoĩ akĩnjĩra aca o harĩa njugire athuri mũthuri no ũkuona thĩna na ndakũimbũra na kwĩ thikũ cigana ũna rĩ my dad nĩ marine na my dad nĩ endete kwaria na my dad tondu my dad anjũrage mwĩna mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ndiameraga ona mũrimũ ndĩronekana kana kĩ matigagĩkue ngoro mũno baba akaigua akanjĩra ndamũtũmĩra 10,000 ĩthiĩ mũgũre ndawa ndamũtũmĩra 15,000 mũthiĩ mũkĩona na noguo na akĩnjĩra ndũgacoka kũmera kũrĩa ndĩ mũrwaru kana nĩ njiguĩte wega kana ndirĩ kĩ andũ matiagwo nĩ gũkorwo makĩrwo process ya mũndũ haya what I've been saying nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ kata ngĩciria ta rĩu ũguo ndĩ mũrwaru ũguo na tondũ nĩ ndĩrahona tũthiĩ kũndũ andũ matikanatuone tũre piũ andũ matikanatuone tondũ andũ mona progress ya mũndũ tondu tari nona turi anini Ngai ni aturathimite tondu Ngai ni aturathimite in between that iyo rathiaga nja ngiuka ngithiaga at least ni twahotete ku afford na kugura plot na gwaka a kind of nyumba so ngimwira ni ndingitikira gwika atia guthii handu akuria riu tondu ndu magithukire na andu tiega na kuringana kire twina kio muthenya wa umuthi kaba tore tume guku tuthie kuria andu matagatuona yes nowe ni uraigua aca o ha thini wa kuga aca na komeka ni ugutikira ngona nake murekeru wakwa gitwira tiriri twambe tugie gatithio twambe tutengere matukaini twambe turehe biru igire tugicokere mwiro Komodo wa Eko TV tuko tukimenya tiriri wacokire ugithia atia tuthini wa tabarĩra ya kimera kia muhoko tabarĩra no igukagira o muthenya wa kiumia wona cihanda thaa 10 itanya riri gukumiriria we ukinyite muthia wa keri riri kugocithia Ngai tondu mati mawiko makwa maya ni mawiko make na nikio ngwiraga ruru ti rugano ni hindi iria mundu atariho uyu ni wira mwiro Komodo wa Eko TV ndugekunyeganya na mitambo twambe tuigue rwimbo rumwe Sarafe wa hindi yo mageno rwimbo ruriku kana rwimbo ruriku hindi yo ndi ihinda riu ri niguo ngwiciria Ngai anjirie kuhe nyimbo tondu ndiari muini no he rwimbo ruokire after the incidents what happened na rugo ndwaigaga nduire ngwetereire nduire ngwetereire na riu nikuonete na ruto kwa tuikire naruo ko murekeru wako ko tuthakira rwimbo ru turacokereria Jehova urajira gweterere na gwetera kuyurite maithori rwimbo ru rwa George Waweru ati mwathani haha ndi umiriirie ni mano urajira gweterere no riu wi hahana kana hena giconoko nondu wa mare ndiragerera gwetera guku nie ndagwiciria no maithori ndirakorwo ngita muthenya wa umuthi
nä å ndå wa marä a mandigicäirie na thä na å rä a ndakorwo ngä gera må thenya å må thä na gå tirä må ndå ngota gå taåkwo thä na å yå no niä tu koguo ndä ragå thaitha atä rä rä mwathani nä narä korwo wayuha tokorwo nawe nä gå rera mwathani wao kana nä gå rera Ngai må thenya wa å må thä nä å ndå wa marä a makå rigicäirie tokorwo he kä å ndå kä nä å harä rä irio tokorwo he kä å ndå kä hana gä conoko tokorwo hingä rwo nyå mba nginya okorwo rä tä rä mwathani indo iria ngå tå mä kä ire no nä kä kä ratå ma niä nä niä ngeragä ra maya maritå mwathani indo iria kanitha-inä no rä u å ndå å yå nä å kä rä te gä conoko nä kå må ndå waku nginya å ramå ria mwathani nä kå ndä ndaigua å hotekete mwathani nä kå ndä ndaigua å remetwo nä atä å ndä ndaigua nyonia nä ha hä ndä ĩmwe ndä bå rå ri wa ũgeni kä rora gä kä kana kä rema gä kä hä ndä kä arehete warä mwarä gä karä kå hona nä å ndå wa rugarä wa bå rå ri å cio he hä ndä ndarä hau na nä kä o ndehaga ageni ngä menya niä nä kå gerio reke ngwä re mothe ndagä kå he kä ndå kä rä a ataramä ndå kahå thä ra mothe ndehä ngä cara mathomo maka makomereti hä ndä yaharagä nä getha gå kå he tabarä kä mere kä a må hoko wera å rä a ngereirie gwakinyira handu tungimura ikara ha tondå tucire nä na kä rä kanä ro gä aku gä kä hingå ria ngä mora mothe ndä kuma å må thä rä rä a kuona harä a waremirwo nä kå honia nä å ndå wa ruo rå rä a rwarä thä inä wa mwä rä wakwa na ndirä bå rå ri wa gwitå ndirä handå ndå hakuhä ndä bå rå ri wa å geni no rä rä må thenya wa må thä gä gä tagwo kä rema na kä rema gä kä gä tirä kä agiria ndungatä re Ngai tondå nä kä o gä tagwo kä rema gä kä ndirikanagia atä a harä a Ngai andutä te må roko monde må rage må thenya wa må thä he ndä makorwo marä kä rema maithori mau ä ukaigaga nä ndarä raga no må thenya må thä ndirarä ra tondå nä kå rä Ngai wä ka twä na Sarafiva thä inä wa tabarä ya kä mera kä a må hoko tå kä igua å rä a Ngai hamå gereirie na rä u tondå twaingä ra thä inä wa ikereka rä a gatatå ä twatigä ra he kaå ndå ke haha karathiä na mbere kaå gaka niä na tå tå ragataå kwo no tå rä ona ciå ria tå reyå ria atä rä rä nä kä kä ratå ma må thuri wake amwä andå tiega tume gå kå tå thiä nä mehena kä hoto kä iganu ä tondå å ngä ikara na andå makomenyere må no ä ona andå nä mendaga kwehererwo no weherere andå thä å karathimwo tondå ona ya Ibrahimu hä ndä etagwo Abraham erirwo nä Ngai rä u ndä ra gå kå ruta gå kå na gatiarä kaå ndå kahå thå kwä rwo tige indo ciaku na maå ndå maku na harä a å menyerete å thiä bå rå ri rä a ngå kå he na bå rå å cio nä gå gakå rathimä ra ti kaå ndå kahå thå tondå haha wa mbere makä na indo nä harathime no atara gå tiga biacara waruta må thenya må thä wambe å thiä kapenguria na niä ngona ndä reyå ria å rä a nake eyå ragie hä ndä ä yo nagote gå tå menya atä rä thutha wa kå yå ria å guo Saragi hä å gå coka gå thiä atä a hä ndä ä no ya kå njå ria kana hihi no tå thiä ndiaringire atä gwä ciria å ndå å cio atä no å ke å korwo nä he må ndå å ngä kwä ra å ndå å gatä ka casually yani kawaida tu na ngä tiganä ria å horo å cio na ndiatindanä rä ire ngä mwä ra aca tondå rä u nä å honire nä ndamwä rire kiugo kä na tå tondå nä å honire rä hatirä bata wa gwä ka atä a hatå wa kuga atä no å thiä kå ndå tondå Ngai å rä a tå ratårastaga nä nä akå honirie regardless ndarä strong no å rona å rä a ararä na challenge cia mwä rä nginya kå nå ka nginya gwä ka atä a search må ndå å nä acokereirie no kona nä agä rä no gå tunguha rä u nä må ndå akona rä u acoka å karä å kaongerera kä tondå maå ndå mothe nä ndonete Ngai nä amacokia raini na akä njå ria kä å ria kä mwe makena nä kä å ngenda ngå he ta kä heo niä ngä theka as usual o igå cothe nä ndarä na må ndå nyambaga gå smile akä njä ra na nä njå ä rä u rä renda ngari yaku ngä mwä ra i tondå indo ciothe gå tinda ngä å ka ongoo nä hwainä kumana na gataxi nä ndå wa mwana rashawarä tirä ba akä njä ra niä ndakå gå kå gå rä ra new x-ray kä u nä kä hå thä rire new x-ray and that is it no tå rä o hau rä nä ndamå ririe kä å ria itarä ndariganä rwo nginya må thä å yå ngä må ria rä u na nä guo warwara nginya hakuä mwaka nä wathira rä u na sijawaiona mtu wenye amekuja kukuangalia kuti mundu anu witikagira oke akurore niki gitumi tondu ngo ni my dad ni okite my brother ni okite na my mom ni maroka
Kwa nini hukubali watu wenyu wakuja wakuangalia? Kiugo aja adutiega. So gikiuga anyway, angikorwo rutiega ri ni ndingihota kumenya niki gitumikira atuma uyu adutiega. And that is it. So ni gigitigana na ndeto isto mundu amurwaru rwagu nukumutwara ukahoro. Alafu he used to be a man of few words. Dari mundu agutira ciugo nyingi. Haya, ni ngikiuria mwathani atiriri, mwathani haha kunjura ihoro wa guthii handu ri niha. Na titahinda riri thaa ici ndirigo ni kuragurwo mathanwa. Andu marathi makenina. Na kuringana na wandamuritie muthenya umwe ndirikanaga one day twagia mwana. Riu nona span ya kugia mwana ha twikara ni riu twi ha na mwana witu na ona there is no celebration. Ndamuragete twendanite ate ta andu akigu tondu ndi ndakoma mucii wakwa nie na muthuri tuhitanitie. Ngimuria kai guthi yani kaguthiaga he ura mungena na mundu karigwa ati no he andu mendana gukaiga kambia kuyuria ciuria. Ngiuga atiriri anyway ni wendo wa Ngai akijira ni tondu we understand each other ugu ni ndamuri. Alafu kona ri we am a business woman. Na ke mundu ona niriri ni mundu uroneka ni mundu ona even if ndarakurutithia mabiacara maingiri ni mundu there is something ura digi kwi mundu uyu oge counseling advice search. Haya, hindiro twiga riu ndaike no turari uhoro wa kuga ni no natumire he mwana kurwara. Ndenda kaundu karatikikana span of 2 weeks. Kurwara kuma thibitari. Haha he uhoro wa kuyuraga. Kwe muthenya itakariganwo mweri I don't want to be meant to highlight the date. Kuri muthenya wa kana dirikana it was on a Thursday. Na thutha wa thiku ta 4 ithano. Na hindi no nioneka ni atangika muno ni atandikika muno. Gwita hwa eri kuri na staff twali nao na ngiona ni kamathafu tondu meciria mario ndui mundu genius and to make this story open to everyone. My husband ajira nda yatuika namba 2. Na riu thaa icio neha no guthoma ni masters areka thaa icio twi nake nyumba. Na ndirikanaga ni ndarihite cukuru ya guthie Australia athia ku master by then. Ndoima Dubai dokari to ndathiaga ndirio cukuru ngatwara indo ngeka maundu mandireka then I'm getting I used to make even people here outside. Ndari na kundathondekete website ndathi dokari akijira ndera guthi ku master kuna na tugitikaniria akiuga turihe Australia kundu twatire 230. Kogo ni agent fake tutamenyaga ura ndimera uginya guthi US nake. Haya, so lately tugiciria general na Nelson Mandela University South Africa of which na uruni akora turihite riu ni gwetera aretera ke guthie. So riu ni kwa bajikana na mwana na akirigwa twika no guthie na ucio tukirikia. Riu ni ajire kujuria imagine mundu no athome alafu kona mathomo maku ni morira thi ukona ni wimire raha hindu arikia mathabu ma haya haria thi riu ambia gutara maundu magu arikia kuriha riu mwaru ndari uhoro wa maundu macio tuku ni mwarajuria ngiona ni arecokera muno akajira ni mwojugaga ni ona ingitua kaba ni mundu ingitua kukua ni ndigenda andu mokaga ati mathekage ndeithandu kuini ati na rigwa rari muthomu kaba mundu agathie una keiria-ini ukakwira kuna ndukanonekane ingirigwo riu pay attention na mwana ni ararira guku tondu mwana riu nona wena kana kanini riu you know search kiuria atiri riu we mwathani kai what ni kukwatire uru I gerere maundu ta maya tondu kinyira handu nginya riu nginya ndurenda kwaria nake no ndi strong no ni ndathi na ku thiini ni ndathi kurira tondu kana nginya when I used to go to Shukuru college ri kuri andu to matangi understand ri teacher tukikuja kana arimu she was aggressive ni nyete kwirutira wira no ni gwakinyira handu ni ndirathie ngoima ngathie lunch wa tauni gacoka ngathie lunch wa gacoka no andu matiramenya niki tondu ndirenda kuheal na ndiareti ona andu na gukunja ati ura ndiragera maundu maritu I'm a lady of secret tondu njugaga maruine ni honge ungeni na bara tondu riria wathie ri ndina nguo teno ya white ugo ndaiga haria ngari ri goka ngaikirio gitoro ngiuma ngari uguo gitoro giki ri ndweterere kome ndu plaque ndukeherie tondu riria ndoro eno yuka handa ndaiga ni kumigiria ni gusmia wa simia. So I got understanding gira mwathani I don't want to did I go smear on other as we are odo ndagerera ri kedi utirangicia tondu nobody will understand your vision, nobody will understand your heart, and nobody will understand where you are going. It is only you. That is no kono ari onenda dioi. You understand Mr. Kahura? So gira Ngai
revelation hiyo na wisdom ona ndiriona that song again uhoro wa kuheo ugi ngira mwathani ndikotira ngishia so ndira kugania atiriri haha uguo ambe kuga maundu maya ri kwi muthenya ucio wa kana ri to niho nyuma ri shekentare basha muthenya ucio wa kana akinjira atiriri ucini ni ndokaga kuhurirwo ni one of mundu wa okakuhura nguo gwakwa na guclean akinjira umuthi ri kaitangioka guka gukirinu ri tondu hingo cio gwikirwo ndiathiaga ndendete horo wa guka teiritu maroka kuruta wira eko kinjira mimi nifanye hivi niende niingie kwa gari thi tauni ni tondu ndahona ari used to be a very generous man thi ngure nguoi at least jejie nduke mundu ungi ngimwira woima ngania uthie tauni ma uhana ugo no uri uhana na tondu ni kugurangira nguo na ngacie ndari rucio ririra umenye mwaka na mwaka hore uraingiranira rucio ni ngathi kugura indo cia graduation ya skuru ringi na to ne ngathi kugira ndureke ngika shopping iyo ri ngagura na nguo kurehe akiji riu aingire kigo kimwe ngai ni na nguga ngukwira uguo manyona ni gukenereruka kigwa riu nikine ndahotwo mwaka mugima itari ndoima na menda kura ni ndiroima umuthi riu hau ri ngigwa ku give in as a woman akijithi tuona ni honete ku na noigwa ara confess athi kugura nguo naki so hau akijira atiriri teko gutacoka nyumba i tondu twi parking tucoke nyumba i undehere jacket ina riu haha njokaga kumenya ora gukwira mundu mura ndamenyaga meciri makoragwo ta you know undehere jacket kogwe kwendaga njoke nyumba tina njitaga taxi kau huthagira huaini goke kogwe ngigira na taxi ekoro yaki kogwe he document egukuite ekwendaga gwikira ngari ni thiini na tondu ngari ni tinted ithinde kwendaga nyone service ya posta hari na document ta ya logbook tuindo twa mici yani indo iria entitled to communicate agikia hau ngari-ini riu ri na thimu kwani na thimu twatitagwo Celtel whichever riu niwe tutaga Airtel riu ndamurutire nginya thimu ya ingi ahuthagira ya touch no thimu ya touch one full year yandikitwo yes ya no okay yes ya no okay andu othe mamuhuraga no gutire ku receive kogwo ndia communicate staff wothe arata aguritaga thimo gakwa nie na gakiatika kuria twari kurakagati acio nio mamuhuragira tigo ogwo nginya ara maciaranirwo matiari na namba iyo nie na kiatika kogwo no to communicate nake okay nilete ukinunua fish ogwo so what I'm saying haya thimo ino ri ya yes na okay ri atigwo ngari-ini akuaga kakangi na Airtel de traceable Celtel kogwo ni aramenya atiriri ugo kukura he is a genius man ndirame kuria ngithie na kuria angikara ndangiturico ni mundu na namba ino andu matimio that is it so ni ngithie njuke ri kogwo ngari ni ekirete na kijira te nyitira safi ngirigwo muthuri na thuri matinianaga safi cia ngari gwathia ati taxi akigira kijamoni athiaga ngimana kwa nini unanipatia funguo za gari akijamoni athiaga kundu gugatuka na nikiona ndagwitia jacket na nona hindio ni kwina riwa ritahana it was around April ngirigwo ai hau ngikia tatisha no ndu cio nginina so taxi gioka kimutwara tauni na like last year Twitter family ri withui sisters and my brothers Mr. Nguo ni twakoretwo tuthite Mombasa na my husband ni andwarite na gathina you know sister go bag it is a modern or oceanic kind of akijira atiriri hindi andwarire njiria ni ndengenda guthi Mombasa ri ngahuthira gathi ni thaka muno hau atu drop so hakiri cia kwikirikana kaundu nderitwo ngikira no kaundu kau ri goka hindi iriku nigukwira indo yoka ni hindi ya kuririkana kaundu gaka haha ri niyo ya taxi nathi nayo naigwo etagwo ati haha tea room na no hwajirite ni hora toro tea room kogwo ni mundu mutaratibu na maneno tea room agikija hu tea room na taxi driver ri akineo akijira ni ariha na shokerio change ya 300 na jokeria sukuru wa jokeria shukuru ndamwira kwani wonini anini atira atiriri tondu gutiuma na change na ndekwenda gutira githa change you know he was shit can't tell you dari ari muhinyirire kufioi ati ndaima na time ya gwetha change ndamutiga hau akiuga ko ndarigo mundu athi kugura nguo na ki
Riu ngĩambia kũgĩa na wasiwasi handũ hau. Anengere ngĩambia kũmũhũrĩra thimũ. Ndĩrahũra thimũ ĩrĩa ndutire ya touch. Ndiroyo. Gwakinya nĩguo nĩ kĩndũ around 9 am in the morning. Gwakinya thaa 8 ngĩhũrĩra Mr. Ũyũ wa taxi ngĩmũria atĩ kwani mũlienda na my husband ulimpeleka wapi? Akĩnjĩra ajemwe akĩnjĩra hihi njiguire ahũrĩra brother yake amwĩra atĩrĩrĩ watu akũnjetha rĩ harĩa ndĩrĩ njetha na namba ĩno. Akĩmwĩra atĩ akĩmũria atĩ kwani uli change number ĩrĩa tũrahũthagĩra mwaka. Na ũraigua brother ũyũ rĩ tuikaraga Nairobi handũ hamwe ndarĩ namba matiri moka nginya kũmuona nginya nyũmba. No nĩ mamwĩraga kwĩna ndagĩtarĩ aramwethera. It is well in Jesus name. So ngĩmũhũrĩra ngĩmũria kai my dear kwani ulienda wapi? Niĩ ngĩire stress tondũ nje wathi kũgũra nguo nĩkinye thaa 8 kuma kĩrĩu njetereire okay. Akĩnjĩra nitakupigia tu sijamaliza. Ningĩ ngĩhũra wa thimũ. Rĩu nĩ twaranĩire ndamenya thimũ ĩrĩa nayo gwĩkinya hwaĩ-inĩ. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩoya mwana daycare 5 ngĩinũka as kawaida nĩngĩmake ngima na fish. Ngĩhũra akĩnjĩra nĩ ndĩrakũhũrĩra nĩ gũka ndĩroka. Ndio ithaa rĩu. Ngĩkĩetera mũndũ agĩũka. At least no agĩa na hope mũndũ ũcio koguo etereire mũndũ town mũhe ndagĩka thaka kuma town nginya haha no ndagĩka cigana ona. So that's what happened. Ngĩona ndaroka. Ngĩhũra ndĩkuoyo rĩu hĩndĩ ĩyo. Ndiroywo. Ngĩũria atĩrĩ kai mwathani gũthirie atĩa. Ngĩmũria mũndũ wa taxi ngĩmũria atĩrĩ nani baba nani. Shikintabasha. Kwani kai gũthirie atĩa? Akĩnjĩra kamo ũiguire kiuga atĩa ngari akĩnjĩra rĩu ndwarire tiga brother yake aririe nake. Ũguo tu. Ndikana hau niho ndethire namba ya brother ndiarĩ. Tondũ my husband ona ndendete ũhoro wa andũ wao kũingĩrana ũguo andũ hakuwa napenda hiyo nĩguo thigakora a man of one word. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ anjĩraga nĩ metigĩrĩte tondũ arĩ mũnini wao. Ngamũria muna sasa si watu wetu atawala wakubwa unanimide katuni kulio. Why this man akajira my brother is very serious, he's no nonsense. Ngĩmwĩra oika sawa it's okay no problem. Hiko ciothe waria nĩ aranjĩra ũhoro wa ng'ania witũ nĩ mwĩtigĩrĩte. I could not understand up to now I don't. Na rĩu rĩ ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra makenani nakuja. Ngĩciria hũrĩra na brother ng'ania nĩ mwarĩtie na ng'ania ndamũhũrĩra no the mteja. Nĩ ahũrĩire na twarie na namba fulani. Brother ũyũ rĩ nĩguo nĩ twagĩa na communication nake. Ngĩmwĩra no menya hĩndĩ ĩrĩa ũtindire ũkĩhũra thimũ tondũ arĩ kũrĩa ndikariga no arĩ kũrĩha bills cia maĩ na thitima tũnyũmba tũu tũrento. Ngĩmũria hĩndĩ yothe ũtindire ũkĩhũra thimũ rĩ yuma haha na ndirĩ ndona ũkĩhũra your brother thimũ akagakua no ũmũthĩ ndionete kũhanaga. Alisema ũkũhũraga kawĩkĩra off ũkahũra gekĩra busy ũkahũra anjĩra niĩ ona ni days didn't understand. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩguo egũka nginya rĩu gwakwa rĩu nyũmba rĩu brother ũyũ. Haya rĩu nĩ gwakĩrigania atĩa. So what happened niĩ rĩu twĩ nyũmba rĩ tondũ nĩngĩhũrie thimũ ndaroya rĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩruga na nĩ tondũ ndĩna fatigue ya like a year or the weeks that itakomete rĩ niĩ thimũ yake nĩyo yanjũkĩririe ũtukũ. That is 10:49. Niĩ nĩ ngomire nginya ndakorire ngomeire mwana guoko kana gaka. Tondũ arĩgĩthikara njikarie no okay. Akĩnjĩra atĩ makena sasa uko waje ngĩmwĩra niko salama lakini I don't have peace. Niĩ ũthire na ndiĩ akĩnjĩra hĩndĩ koguo ndĩrakũra atĩrĩrĩ nĩ ndwaririkana hĩndĩ ndakwĩraga twĩna arata twathomaga nao Mombasa. Niĩ ndĩcirie gũthiĩ Mombasa refresh ngĩaragia na arata akwa. Ndamũririe kĩũria kĩmwe ũhana ũguo ma. No I started crying. How would I walk in kũhũrĩra my dad? Ngĩhũra my dad ngĩmwĩra Ngai ng'ania nĩ athire Mombasa. Akĩnjĩra ithe ndwajĩte your husband atwĩrĩte mũrwaru ona tũkĩnĩte wiki igĩrĩ kuma tuonana. Ngĩmwĩra anjĩra akĩnjĩra kĩndĩ mũhũrĩre ngĩmwĩra tia kũmũhũrĩra tondũ ngĩmwĩra tia kũmũhũrĩra tondũ ndũrĩ na namba yake. So I slept. In the morning ngĩmwĩra rĩu ngĩtua kũhũrĩra baba ngĩmwĩra nĩ ngũmũhe namba tondũ ndoni rĩu nĩ ndore my husband is sensitive. Ngĩtua kũmũhũrĩra rĩ ĩno thimũ ya my husband kũingĩra raingĩra. Akĩnjĩra ngĩmwĩra na umefurahia akĩnjĩra niko mahali na ni kwa sababu nimetake breakfast. Ngĩmwĩra breakfast nĩ yatũma oke nĩ ũguo akĩnjĩra yes.
na the same ndagika oyo akijira ni twari na ng'ania witu riu kogo ng'ani ona ni maria nake mwira ogwa njira no gwa nake amwira ati ndiko ku refresh na jukite ni tondu arata thomana uri twarangie socialize na ki jigwa ndacoka wega. So my dad ngimutumira namba ngimura twari nake ina njira ona na my dad rumakiaria akimuhe o uri aciugo iria nuona niki kimwira riu atia ngiuria my husband kija by the time ngukoro jukite ngimwira iko gwe reke gutumire mbeca cia ndege andu akuya bathi ri tondu by the way there is somewhere that kati rucini ruu ri ni ndaroka o haria bathiria na ndakora ararigite number 44 no andikite ritwa rimwe tu ngimoria huyu mtu ni nani alikuwaje mnaweza mjua no andu matira ku disclose maundu keje kuna mtu aukirete murwaru na arari na haraka nyingi muno na haraka icio ri ariga renda gukinya Mombasa coke riu ngi confirm riu niwe ngimwira ni sawa na ngimuria no rari na bathi na kijirai na urienda nayo yes okay ngitiga riu ngikiganira riu ngigona at least ndari na kuhitha maundu agikizira riu muthenya uyu akija tha ithano yagwa ngimura ngutumire mbeca cia ndega ndoguthi na bathi wikete you just come you can use the flight akija ni nguka ni ndeteririo guka yakinya 5 hwaini akihurira owe mwenyewe akija makena ikwana ati ni muthire cukuru mwana ni umuire ndike ngimura no ndina thayo akija ndakwirire ura tuikaranite miaka ino ri ngakwira tu ajiraga kigo kimwe usikwe na wasiwasi be at peace o higo cio thana ndi wira-ini niki tukireirwo guo ati usikwe na wasiwasi be at peace no kyo njirire tha icio kije unajua nakupenda sana kimura unanipenda lakini venye umeenda ukiwa hivyo mgonjwa ukithi ukuire na kuu so kimura ni God forbid. So that time akijira atiriri akija tareke jari na mwana akija baba sasa nikuletee nini mwanake mwana nikuletee tamu na ningewathi mungimura ukuje na maembe nitachukua no ndiramenya ruga hana nokonda kumwenikaje kwikatia na akijira ndeka wega tonda kuhurira tha ici tondu hari ndiri gutire na atire na thitima athimu ni kurera hora na thimu ikihoraga tona ke murekire kwa njira ati na cudega citho citengerete muno yeah and you see hede okay ni mana mwakera ni nake na no confirm ari Mombasa no ngwihoe tugie gatithio tugathii na mbere na kimwe gikigi it is okay because I know you have a lot we also have your journey ya miakeo because it's been long and you have a word so to kure mundu hihi uri ura feel kana uri ugeri undu-ini tocio koguo ni uria igikuhoya ni tugie gatithio ni nawe hamwe na muroreri tugie giathi kiume giki gigiukite ngia tukinyaniria ati ni tugathi na mbere tumenye atiriri tutikaya gutengera tukore ati tutina exhaust uri roho mutheru kwendete na kiria ngai aiyete thini wa ngoro yaku gikorwo gikihonia mundu ringi mona uri ungi gikorwo gitina ko gikinyanira koguo ni no ngwihoe please tukorwo tukigatithio hau haha mwariki ukinyana hatwari kumenya ati nima ari Mombasa ni gukuhoya ukorwo ukiariria muroreri ucio ukinyite muthia ucio rona kai gutari ngai no ucio rarigwa atiri ni nani ngaumirira ku ni undu wa maundu maingi either ni mutumia wa ndigwa either ni ciana cia ngoriai either no in general mario the you can touch the categories aria ngai ukuhotia kana roho muthiru gukhota gutongoria ihinda riaku mwiroreri mwega wa Gikuyu TV it might be touching no undu uria njowi na ingiuga iguru wa kugera maundu maria mothe uragerera wambe we wimenye kwimenya ni kuga atia ohoro wa gukorwo wi munoru thini wa kiroho tondu iyo niyo dawa area njugaga iguaga kemo ya kuria mundu ina cancer iyo that is the best chemo ungekorwo winayo ohoro wa gukorwo you saturate yourself with the word of God kigo kia Ngai na hinde we na horo wa kigo kia Ngai ri gutire itu ona rimwe itu rege ukari kugoithie the storm you are able to stand in the midst of every storm. Now why I'm saying this ni ati ni iguru wa kugera maundu maya mothe ndagerera na hindi oragerera maundu maritu niguo wiguaga some other voices
voices cia andu aria moe kwaria we uri utoi kumenya muno uhoro waku gukira uria we ui no riri if at all ni uwe ngai uria witanitio nawe ri witanitio ina ngai uria witanitio nake angikorwo niwe muthuri ukamenya mucio waku uraharagana ni tondu wa undu muna no undu ucio nduroka ati nigetha utuike wa guthira kana guguconorithia ni kirathi you are in class ni kugerio na mostly mundu ucio rona ena kaundu kau araigua ituriho do you know it is not a punishment wikigeranio-ini na waigua ni ugutarura gairatathi ute ni haku waigua ni ukwenda guikara thi utaku thekiuria kiu wega examine haria wetereire kurogota maratathi ma mundu na wi hau tondu magerio to we wiki uragerera ni andu aingi maragera maundu maritu so gukuririgana nawe na kigerio gyaku kihana ate igerio itihanaine na no igerio no cigwo haha we oheo ge class 2 ugeheo ge class 4 ugegea kia degree so what I'm saying handle yourself handle kiria wina kio wega magerio macio mathie wega menya ukumahando naki kigo kia ngai guthie maruine tiga gusik kuri andu because here ora seek advices kuma kuri andu magutwaraga we kuri ngai atarenda na kuna kitu nimekuwa nikiongea last week ndoigaga atiriri he undu ngai aranjariirie tondu he rwimbo nitugukinya level iyo tuigwe uria ngai aranjariirie nigetha nginye riu haha aranjira mtoto akililia wembe mpe ngai ni ahingagia ririraniro riria we urenda undu uria wothe urenda biashara ire urenda ngai ni atumaga ikinyanire muci ucio we urenda ngai ni atumaga ukinyanire no reke ngwire we muthikire mwiroreri wakwa uthiaga agatuma gukinyanire tondu wembe uriliria utapeo no agutinia niguo menyaga ruo rwa gutika wembe niki so what I'm saying tiga gwitongoria undu uria wothe ureka seek God direction were ngai agutongoria undu uria wothe urenda tondu najugaga atiriri it might be maybe ni ndetwaraga kuria ndanetwara thini wa marriage maundu maria mokite ugakorwo ni wirihereririe ni kwaga kumatha direction ya ngai show me your way na riu ri ngigutigana Psalms 25 uthome ira yugaga atiriri ngai nyonie tu njira ciaku ndongoria na wathi kuria ningi ugathia Isaiah yugaga atiriri ni tondu meciria maku matihana makwa na njira ciaku itihana so ira ngai nyonia he meciria mind of Christ and the ways of God na ndirakwira ukurugama na wira kukurari na scars ire tocio twero ni Mr. Kahura ri igakorwo i star na ndu gutiri mundu kunekaga star na njata yatuika ya kwararuka ri gutiri mundu ngiuga ati ndikwarira mundu igakota Isaiah 60 ati utheri waku ni wa tene na tene amen karugama hauma wiyumiririe no gena hinya na ngai akurathime na rathime Gikuyu TV amen amen ni Sara ni ndakena muno na ni nguhoya ngai otuga utura mahindini mothe gutongoretie wega wakio kuigane na ngura pole sana nundu wa maundu maria wagire hindi iyo na hau twekira gatithio niho rugano rwenyewe rurituheire na tondu niguo ngai endai ithu tukiria tondu ithu tumuhoire tweke kuringana we mwene endete nginya ndiramenya tuko tukinikiriria na tugakorwo tukinikiri kimegi kingi ukite koguo ni ngwendithire kiumia kiega kina wega wa ngai na ndakena muno ukorwo ndiri nawe haha na ndaigua ndatika muno ngomwa kurathime agwike wega amen na ndu wa gwitikira nguka kugayana hamwe na muroreri uria ngai ekithirwa muturire waku na uria akuhonete because it is a process yes kire wiririirie ndagikuhingiria amen tondu tago ngai amen na tondu auga na hura muhuri no gwakinyanira oh yes ni no ngoro itena maundu manene no ngai watafare ya kimera kamwe hoko ni njui ne kagondu ndo wa gitega gukinyithia maguru makongo ne giki arogwika wega akuhotanire na makiria mothe arokugegia arokuhe githeko nginya thu cia kuona cia kuona cio gwika masaji ni guguthekia ndore ngai guthekete ndu ndi hare yakwa kuri we na muturire waku amen God bless you and God do you good amen thank you muno no tena ba yaku yathi mukatu kahana kimeri kiki well no tumeheane ono ngoro tugwicoka next week okay na juga namba yako ya thimu ni 0713 32 74 and 33 na juga na Gikuyu Kifogo
mugwanja imwe ithatu ithatu igiri mugwanja inya ithatu ithatu 0713 327433. Okay. Yes, na Facebook no ujethe nditaga Sarah Favor. Yes. God bless you. Amen. Nĩ ndũngĩ. Nĩ kuga andũ marathimwo. Amen. Na ndaigua ndanyiha. Amen. Na ndera Ngai nĩ wega nĩ ndwa gũkorwo ndĩna privilege ya gũtungata Ngai. Amen. Na gũkorwo na opportunity ya gũkorwo ndĩ Gĩkũyũ TV. Amen. So Ngai amwĩke wega. Amen. Arathime Gĩkũyũ TV. Amen. Nĩ tondũ ona ithuĩ tugaga tũrĩ wa Gĩkũyũ. Na arathime bũrũri witũ. Amen. God bless you. Shalom. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera. Hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ga tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩheo kĩrĩa kĩnene niĩ mũriũ wa Ngũi na Kahũra ũngĩhe nĩ ũhoe, tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhe mbeca nyingĩ na ũhe Ngai itarĩ na Ngai no wĩra wa tũhũ. Kĩheo kĩrĩa kĩnene niĩ ingĩkũhe ti gũkwamũra thĩna-inĩ ũcio. Kĩheo kĩrĩa kĩnene ingĩkũhe nĩ ihoya, tondũ ihoya nĩ rĩtũragia mũndũ, na ihoya rĩakinyanĩra rĩoyo na rĩaiyũkio rĩũkaga rĩgeka magegania. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maya mothe nĩ ngũkũhoya tũhoyanĩre na Ngai wonenda tũgacemania haha oro rĩngĩ tũiyũrio nĩ wega wake tũhotanĩrwo nĩ Ngai na makĩria ya mothe tũgegetio nĩwe, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgeganagia. Niĩ ngũkwĩra o ta ũrĩa arĩa mandungataga manjĩraga atĩrĩrĩ, Kahũra tũkwĩra ũkĩigĩre harĩ Ngai. Nĩ no gũkwĩra ndũgathiĩ gũkĩigĩra harĩ mũndũ, ndũgecirie atĩ wathiĩ kwĩ mũndũ gũteithĩkĩra ũkĩigĩre ho. Kĩigĩra harĩ Ngai, ũkĩigĩre harĩ Ngai na ũkĩigĩre harĩ Ngai. Na warĩkia ũkĩigĩre harĩ Ngai, ũkĩigĩre rĩngĩ harĩ o Ngai. Makĩria ya mothe Bishop ũrĩa ũndungata Elizabeth Kuria, Evangelist Mary Haki na Pastor Nancy wa Mũchai manjĩra atĩrĩ, Kahũra wĩyũmĩre tũkũrĩa wĩyũmĩrĩte ta mwana wa kahĩĩ, tũkũrĩa wĩyũmĩrĩrie ũcũthĩrĩirie matu-inĩ tondũ nĩkuo ũteithio waku ũngiuma. Ona manyendete atĩa ũteithio wakwa no umire kũrĩ matu. Na nĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai ũtige na thĩna, wĩhoke Ngai ro rĩngĩ. Na warĩkia kwĩhoka Ngai ndigũkũra wĩhoke mũndũ, tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa, kaba kwĩhoka Ngai. Nĩ ngũkwĩra oro rĩngĩ wĩhoke Ngai. Handũ-inĩ ha Sunpark Kenya oro hamwe na mũharĩrĩria mũnene ũgwĩtwo Ibrahim Muchiri nĩguo mũkũrathime tũgĩe gĩathĩ mũthenya wa Kiumia, Ngai atũkinyanĩria na makĩria mothe akũhatani. Makĩria macio mothe nĩ ngwendete, nĩ ndambũra kĩrĩa Ngai akorwo akĩnjokera mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũtigĩra riri wake na wega wake ũkũigana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kĩrĩa wĩrirĩirie ngauga mwaro tuĩka wa kũgegia kiumia gĩkĩ. Tũgacemania mũthenya wa Kiumia ũrĩ na wĩra mwerũ. Makĩria mothe ndatĩĩka. God bless you and God do good and have a fruitful week. God bless you, my sister. God bless you. Amen. Thank you.